ndakunyita ogeni mwiroreri wa Njung'wa Diaspora Television muthenya wa umuthi uria mwinake ni muheki wa Keri tugithina mbe na kwaririria uhoro wa utungata na thini wa studio situ ni twina mugeni tucereire na karibu sana mugeni witu utwire maritwa maku. Amen. Mwathani arogocwo. Amaritwa makwa njitagwo Pastor Florence Wangari wa Ndung'u. Nimete Naivasha nikuo njiarĩirwo niguo na aciari akwa metagwo Peter Ndung'u ni baba na my mom metagwo Jacinta Njeri na ni nie first born thĩinĩ wa family yo na nĩ ngũkĩgoca Ngai nĩ kũhĩa na kanya gaka niguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ngai akũrathime Pastor Florence. Muthenya wa muthi ndi turenda kumenya atiriri twaigua wetagwo Pastor Florence na Pastor Florence ri ndinaigua handu wauga tori muthuri koguo ndiretikia wi mwiritu na ndenda twaririria atiriri wahotire atia kumenya wina utungata wi mwiritu. Amen. Tatutaririe reke njuge ngithoma na ngikura ndio ndi mwite niguo na ndio ndi no tungata thĩinĩ wakwa na no njuge ni ndereirwo nyumba-inĩ ya Ngai na aciari akwa ni ahoi ni aciari mendete Ngai na ni mandereire nyumba-inĩ ya Ngai na hindi yo ngikura ni ndendete Ngai niguo na ngatungatira Ngai Sunday school day junior youth na day youth na ndirikanaga ndarikia form 4 day high school from form 3 na form 4 ndari official wa CU na dauma form 4 itari ndiratrain gutuika mwarimu ri ni ndokire itura ria Banana niguo ndoka itura ria Banana ngikara rungu rwa urutani wa kigo kia Ngai ngaheagwo kanya kanitha-inĩ kuria ndathiaga ngarutana Bible study ngoni uria batie gwika na ngithii na mbere gwika uguo no ni ndirikanaga hindi imwe ngigia na undu wa kwenda gucaria Ngai muno na ngikara rungu rwa ndungata ya Ngai imwe ina hinya muingi wa Ngai no rarutana kiugo kia Ngai ngianjia kuigua ta kiria areka na kiria na kio tari kio ndirenda niguo ngianjia kuigua nyendaga gwika uguo areka ngianjia kuhoya Ngai na ngianjia kwiririria thiriria Ngai amurutite nigetha akinye hau akinyite na ndirikanaga akirutana nginya iguru ria fasting na gucaria uthio wa Ngai Ngai akihe grace niguo ya kwihingaga na gucaria Ngai na in that process Ngai akianjia kunjikira desire ya mutungata. I remember one day todo de mwarimu by professional ndirikanaga nyumite cukuru guthomithia ndaumaga cukuru guthomithia niguo tukoyana na one of my friend tugathie kuhunjia itura ritagwo ria Kiamba tutakomissionitwo ni mundu niguo kuigua tu desire ya guthie gukinyira mioyo ya andu na tukaigua after gwika uguo mathaa meri tukiurura itura ri kuhunjiria andu na ona tutirenda kumenya mahonoka meguthie no tuigue ni twakinyira ngoro cio na from there God is so faithful tondu within less than 1 year Ngai akinduma thini wa kigongona kiki thie ndutanage Bible study koguo ngithi ngiheo riu opportunity na kanya kega ga gukorwo ndina tari full time every Sunday ni nie ndirarutana kiugo kia Ngai na kuma hau Ngai ndeithia na ngimenya na Ngai akinjihokera utungata niguo Ngai akurathime na rugurie Pastor Florence ri hi ni challenge iriku mundu onaga ukihunjia wi muiritu nginya ugakinya ni watuika mutungatiriri ni uritu uriku ukorwo ukigera thini waguo. Okay, reke njuge undu umwe experience ite ngihunjia ndi muiritu ndauga ni nie first born thini wa family itu niguo na koguo aciari akwa magithomithia na ingigathoma nduke ni nda graduate ni ndagia na degree ya warimu matia expectete ngamaumirira muthenya umwe ndimere ndietitwo kurutana njititwo kuhunjia na ni ndirikanaga riria Ngai anjiri kwariria ngoro yakwa ati ni anjitwo utungata-ini na kianjia kunjiguithia nginya gutiga uria njikaga niguo na ngiriski ngitiga wira na ngira Mwathani ni ngukwihoka. Okay, ndiari njira huthu na gatiari ga thabari kahuthu ni ndaiguaga Mwathani ndiratiga njikage ati ndi muiritu ndina guku ndingirira ina aciari akwa kurihaga nyumba na kuriaga no Ngai akinjariria thini wa kiugo kia Ahibirania 13 muhari wa 5 niguo yoke Ngai kiugaga ati ndari hindi akandiga na ndari hindi akandirika na ni ndirikanaga kiugo kiu ndakigwa thini wakwa ngiukira ngithoma ngiuga ngira Ngai ngurira ina kiugo giki ngirumirira Ngai ndwari undu muhuthu ni kuri na challenges njemanitie nacio koguo ngwenda kuga one of the challenges ni guthie go face
aciari akwa andu aria manjui ni moka graduation yakwa na manjie kumenya Florence riu ni gutungata atungataga no ngira Ngai ni ngukua mutharafa uyu tondu ni njui thini wonde ndireka niguo ndina thayu na no nyende ngwire mwihaki wake ari undu umwe ati hindi yo ndaturaga ngithomithia ni ndaiguaga ndiganirite ona ningiumire wira na ndauma wira ndainuka ngaigua tari kuhuthirwo nguthagirwo na ni ndirariho no ndokira rucine gwakinya rucine ngaiguaga ndibati guthie wira ngaiga gukari ati njititwo gwika tondu ndiganagira no ni ndigana riria ndaiguire Ngai na ngitiga uria ndekaga Ngai aheire murigo wa guthie itura rimwe guthia kuhunjia ria kanunga ngathie rucine kuhunjia matura-ini na ngakora andu micini na thini wa gwika uguo ri kuhindi nginya ngiathire na ngoro ndire na fear no ndainuka ndaiguaga njiganirite ngaigua njititwo gwiko ndirakia kana ni ndiriria kana nyumba ikariho atia no as long as ndina satisfaction ndina kuiganira ndirinde go face bare yo ikunumirira tareke gucokie thutha pastor hau waiga wi mwana uria mukuru na kuringana uria aciari makoragwo mehokete mwana uria mukuru na bauga ni maguthomithitie nginya ugakinya handu uka graduate undu ucio ndwa marituheire muno ru ningi kuigua undu ria maguthomithirie hi nigetha ukamateithia kana ugateithia ciana cithutha waku ru ningi no watiga wira ni wanje ningi kuhunjia undu ucio ndwa marituheire no kiona tondu ucio utana makenia reke njuge uhoro wa Ngai ni wa kugegania no ndu wothe tungitwara mbere ya Ngai na mahoya gutiri undu Ngai atangika na kiugo kia Ngai kiuga thini wa thimu ati nginya ngoro ya muthamaki ikoragwo ruhi-ini rwake na no amirorererie kuria angienda na koguo ndahoire Ngai ngira Ngai na tondu Ngai niwe wanjita ni ngwenda ihinda ria kinya ria guthi kwira aciari akwa ati riu ndithomithagia Ngai ukamahe thayu mutungatire ngoro ciao na Ngai ni mwihokeku ndathi kuria aciari akwa ni ndirikana ni ndainukire na reke ngwire still Satan ni ari strategy cia kwenda kuhingisha mundu ni ndaturite ndimwandike thini wa private school no hindiria Ngai ajeta thini wa full time ministry kwagire na opportunity ya kwandikwo ni thirikari no na yaumira ngiuga asa riu iyo niyo yatumire nyinukia njire aciari ni ki kiratuma ndimirege na koguo ni ndahoete Ngai ngimwira ihinda riri ria kinya ukamahe thayu koguo ndakinya kurio ni ndamerire na ngikiterera tugicokanirira hau ngimariria baba na mami ni kumacokeria ngatho tondu Ngai ni arutire ngoro cia wira ndamariria mathikiriria ni ndikana my dad anjirire atiriri angikorwo guo niguo wiguithikite tutingikugiriria na I remember twarikia kwaria makihoera na makindathima na gutiri mundu uri wanegena na matiri mona tandahitirie ni monaga wihokeku wa Ngai thini wa muturire wako koguo ni makenire na njuge atiriri ni undu wa ihinda riria hihi tukoretwo tuikaranitie na uri no uge wi mwite na niratungatira Ngai no marora mitugo yaku mone tora mahingica koguo ni tutwaranite na aciari akwa na ona my mom ni kuri na maundu tuhoyaga nake na rigiona muci akahuria thimu akanjira ni gwenda tuhoere undu uyu koguo ni oi gathabari karia tutwaranite ni kuri na kindu Ngai anjihokeire koguo ni igua ndikuhurana na kindu giki koguo ni arora mitugo yakwa na akauga atiriri tutingikararia tondu thina ungikorwo riri ndirauga ndimwite no njira ciakwa ni iramahingica matiri maigua ndina skado matiri makinyirio undu ugutuma ngoro cio igie na nganja koguo ni kugoca Ngai ni tondu wa undu ucio na gutuma ngoro ciao cietikire ati Ngai ni anjitire tareke ngurie Pastor Florence wanjira wi mwiritu koguo mwiritu no ahote gutura muthingu na still ndungata ya Ngai niguo no kuhotekeke na reke njuge undu uria Ngai ahotithitie thini wa hinda riu ndungateire Ngai na hinda riu ngoretwo ngicaria uthiu wake ni kunduta kiugo kia Ngai kiugaga atiriri Jesu erire arutwo ake atiriri ati hoyai mutikagwe magerio-ini Ngai ni ekirire thini wakwa utugi wa gucaria uthiu wake na nie ni njui ungicaria uthiu wa Ngai ndungigwa magerio-ini ti kuga magerio matiriukaga kiugo kia Ngai kiugaga thini wa Hibirania 5 kuma 10 Hibirania 4 kuma 15 yugaga atiriri ati Jesu Kristo ni ageririo na magerio maria mothe tugeretio namo no ndehirie kiugo kiuga ageririo na njira ciothe koguo ti kuga ati tondu ndi muiretu na ni ndugatagira Ngai gutire magerio ni njemanagia namo na no ukore na hihi ringi we ni uracemania na maria maingi tondu Saitani ni aracaria ngoro yaku na ni arenda gukunina no ni tondu wa gukorwo Ngai agikuhotithia gucaragia uthiu wake ona moka ni uhotaga kurugama ni uhotaga kugaca
Kiugo kikiuga thini wa Titus 2:11 atiriri ati nake Ngai ni aguraniirie utugi wake uria turutaga kugagaca kuri maundu maria matamukenagia kuri meririria mathi koguo ni uri semanagia na meririria mau ni uri semanagia na magerio macio no Ngai ni ari kuheaga utugi wa kugagaca na ni kwenda kuga atiriri ti automatic kuhotaga kugaca kuri meririria mathi ti automatic kuhotaga kuga ndikugerera njira ino ti automatic kuhotaga kuga ndikurumirira peer pressure tondu ni kuri na andu megukiuka arika riaku na makwire we ufatie ku balance ndire nogereire ni ufatie kumenyo nawe we muiritu na ni marenda gukuonia hihi ta urite no Ngai ni ahea mundu wega wa kugaga asa na Ngai agakuhe wega wa we separate we tigithukania kiuke gikiuga thini wa 2 Timothy chapter 2 atiriri kuma verses 20 ati na yo nyumba ya Ngai ni ri indo nyingi ni kuri indo cia dhahabu ni kuri indo cia mbao ni kuri indo cia ndoro no kiuke kiuga atiriri ati no nacio we ungitigithukania na icio citari cia bata no utuike kindu gia bata koguo ni gukinyaga handu kauga ni nguri hathogora wa gwitigithukania magerio ni maroka kwina peer pressure kwina kuingirirwo na ringi onawe ugakinya handu keyuria njira no ngereire hihi ni ndira balance no ugakora Ngai agikwira we separate tondu gatagati ni kauga gwitigithukania niko Ngai akaga mundu niko Ngai akugaruraga na reke ngwire mwihaki wake ari ati Ngai ni ahumbaga mundu kindu kirituma na wathie gatagati-ini kairitu ari angi arika riaku anake ari angi ugakora ona riria kwina magerio matengeranitie na iritu ari angi makinya ni hariwe magagucagura tondu hena kindu kironekana na ngaweti wa kuringo itheru riri na ngaweti wa kuingirio handu ta haha koguo riria waikara we tenga ugicaria uthio wa Ngai alikiraga kindu iguru riaku ta Daniel niguo gia gutumaga kwirwo na ngoyo Ngai wake niwe tukwenda koguo ni ndikoraga maundu-ini mangituma no wiigue tamarenda gukuguithia no ugakora Ngai ginya ni akanania makitio ni Ngai ati Ngai no akananie ona we utari urakinya hau wiigue andu makiranaga thutha-ini no cio ti wa guthakirwo koguo Ngai ni mwihokeku na tungimwihoka no tutoranie ginya turia irite amen Ngai akurathime amen mwiroreri muthenya wa muthi twina mugeni wa bata muno ni muiritu na ni pastor ni ndungata ya mwathani na arariria airitu ati no mundu no hote gutura muthingu na utungata-ini wa baba tareke nguri Pastor Florence waiga wina kigokona kuri utungataga na hihi gutiri moritu andu ringi gukuira tondu wi muiritu ringi thini wake gokona kiu kwina atumia kwina athuri ringi ona akuru gugukira ni gukoragwo hihi na wirano wita pastor wao thengio muno reke njuge atiriri kiugaga Paulo erire Timothy atiriri ndugetikirie mundu no mwakuire tondu wi munini no agicoka kiuga atiriri no utuike muhiano mwega thiini wa witikio thiini wa mitugo na thiini wa wendani na koguo ndirenda kuga atiriri angikorwo ni ukurugama na wariririe kihoto wikare witikitie Ngai mitugo yaku itwarane na kiugo kia Ngai na urugame ona ni wega kurugamaga we serious gatagati-ini ka maundu maria hihi mangienda gukuira na magucokie thi na ngenagio ni kiugo tondu kiugaga atiriri ndugetikirie mundu akuire koguo ni gukinyaga handu ukona mundu ni arenda gukuhuthia wewe rugame tondu wi muhunjia andu aria hihi uragitungatira no ni wega kurugamaga no kenda kurugama uwe ati nie ni ndihokeirwo kiugo kia Ngai ta Elijah ni nie nguite kiugo kia ihinda riri na no muhaka njariririe Ngai wakwa tondu ni njiguithikite uguo no ndungi Ngai andutite ni atiriri Ngai ni akuheaga urume no samba gatagati-ini ka andu akuru gugukira na andu anini gugukira no kahota kwaririria Ngai na riria riothe waririria Ngai na rumirire kiugo giake na ciama na magegania andu ni manyihaga andu matigaga kuona kairitu kanini makona Ngai munene uraruta wira thiini wake mundu angiuke murwaru muhoere ahone ndariugaga kairitu karahone ariugaga ndungata ya Ngai ehana iranjigirire moko ndirahona koguo thiri ya mbere ni atiriri ona ti kugeria kung'ang'ana utige kuirwo caria Ngai muno wacaria Ngai waku wa Ngai uria ukuwite ndangiirwo urihoyaga maundu magekika wahunjia kiugo ukaheana kiugo arema wadi kiugo kia muthenya ucio mundu arikia service akauga ni ni ukwaragiria koguo one kuiguite toka kanitha wina muiritu munini akanyiha akauga Ngai wake no gutuika Ngai wako koguo thiri ni gucaria Ngai kwenda kurumirira Ngai kwenda kuigua Ngai na ni hakinya andu ringi
ugakora tondu mundu ni mwithi hihi no ende gwika maundu maria aratindikiririo ni andu aria akuru kumukira ringi kanitha-ini kana na kuunja no ni wega kurugama no kauga ngurumirira Ngai ni njiguite Ngai guthikiriria Ngai na riria warumirira Ngai na warugamirira Ngai tamaka no ari gutetagira kiuke gikiugaga Shadraka Meshaki na Abednego merire muthamaki Nebukadneza urotura muthamaki no uhoro wa mihianano tutikuminamirira na kiuke gikiugaga ona maikio mwaki-ini Ngai ni amarutire kuo na kiuke gikiugaga atiriri thutha ucio muthamaki augire Ngai waya niwe ukwambarario thiini wa bururi uyu koguo tungirugamirira Ngai na tuge ni twirinde kuriha thogora okorwo ni mwaki-ini ni tuguikio no tutigwitikira gwitukania reke ngwire Ngai no ari rugamaga eta Ngai akeonania ena hinya ithenya-ini riaku Ngai akurathime pastor niguo ratutwarithia wega na andu ni mararathimwo ngwendaga gukuria tiri pastor na ndenda umiririe mundu urakwirorera ni kuri muiritu wi handu hana na ni mwihokeku na ni muthingu na thiini wake ni arigwa temwite no agetigira na kigwa to ni ndire muhiku ai ndingehota guthii na mbere tamatariria atiriri we uhotete ate nginya hau ukinyite amen reke njuge maundiko maugaga atiriri ati thiini wa Jeremiah 33 verses 3 ati hoyai na ni ngumwitika ndimuonie maundu manene maria mutangiciria iguru yamo ndenda kuga thiri ya mbere ya kuhota kurugama na kwaririria Ngai ona wi mundu mwithi wi mwanake na wi muiritu secret ni guthie maru-ini wacaria Ngai ni ari kurutaga ginya njira cia kurira magerio ugakora gacira urendaga kuingirira Ngai ni akuruta na wauma gacira-ini kau ndunagwa thiini wa magerio ugakora hindi ria riothe wacaria Ngai na wehoka Ngai Ngai arirehaga arata mari gwakaga arata mangi gukinyukithia ugakora ona tiwe ringi guthura gwitigithukania na andu angi no Ngai ni undu wa kugitira kiria ekirite thiini waku na we ni utuite matua ma guikara na uthingu Ngai ni ari kurehagira andu aria mungitwarana nao na nigetha utuike kiria wombitwo gatuika koguo ndenda kuga atiriri mwanake no atungatire Ngai muiritu no atungatire Ngai tondu kiugo kia Ngai kiugaga thiini wa Ecclesiastes ati muhari wa murango wa 12 ati na wandu aria ethi ni mamathie Ngai riu muri thi matuko ma uru matanoka koguo ri kiugo kia Ngai ni kiratwira atiriri tubatie kumathia Ngai hindi iria turi thi no kwi mahinda makinyaga thiga turuta atiriri mundu uria ubatie gutungatira Ngai no uria wina family no uria wina maundu manene no kiugo kia Ngai ni kiratwira cariai Ngai hindi iria muri thi matuko ma uru matanoka na kiugo Ngai ni kiugaga atiriri ati kaba gukua icoki riri ria gutungatira Ngai wi mundu munini na reke njuge tondu tungata ni ukiri bara na no gukiri na gacira Ngai agerageria mundu mahinda mangiriria wambiriria gacira kau ona kagia na magerio wi munini icoki riu ritikoragwo riritu muno takorwo riroka riria wina family nene kwi ndungata cia Ngai nyendete na makoretwo mari my mentors una etagwo Reverend Gitahi na Pastor Agnes na ni manjiraga atiriri we wi murathime tondu wa gukua icoki riri wi munini na makanjira ithue twetirwo turi na family na koguo gwigacira Ngai amagerageria magakora riu korwo hihi ni ithue tukwagaga irio citu turi aika hangiuma hahuthu no riu hakinya hati nginya ciana citu ni turaciehokera gia kuria riu makanjira icoki riri wi mwithi kaba kuri kuwa riria wi munini na Ngai ni ari kuhotithagia amen Ngai akurathime pastor amen na tareke ngurie pastor ona gutikondu ucio ni waku ri riu iguaga gutungatwo kana hindi ngikinya wende kugia family amen Ngai ni mwihokeku na reke njuge atiriri kwi hindi ndakiraga na ngeciria ni anga mwathani no he andu ingira gukanywa muingiranite na Ngai no kera Ngai reke gutungatire uguo njigana no uguo hana na ukaigua ndurenda gukagia hihi na mucie na maundu mangi no ni ndirikanaga Ngai akinjariria na akinjira atiri na ngianjia kugwetera Ngai tondu ni ndiriragiria Ngai akandua kiria nyumbite gugatuika na ni hoyaga Ngai nganeneha na ngagia na andu hihi roro modero ingiuga no nyende gutuika tangania na ngania na ndamagweta amwe ao ngira Ngai ri ngamwira uyu na uyu no uyu matigite na mucie koguo nie ngiikia kiratu-ini kiu ni ndiraki horo wa mucie ndirenda gugatungatira Ngai muturire-ini wakwa na Ngai kira thiini wakwa we ndigwitite uguo
koguo kwĩ ihinda rĩakinyire na ngĩmenya ihinda rĩa Ngai rĩakinya rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ akarehe mũndũ ũrĩa we ũgafit kĩratũ-inĩ kĩa ũtungata wakwa tondũ kĩrĩa ũtungata ũrĩa Ngai anjĩhokeire koguo ndingĩenda gũkagĩa na handũ harĩ mũndũ ũngĩingĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa andigithũkania na Ngai wakwa kaba njũrwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe no ndũrie kĩrĩgĩrĩro koguo nĩ hoyaga Ngai mũndũ ũrĩa ũgoka mũtũrĩre-inĩ wakwa agakorwo ena onokorwo ti mwĩte onokorwo ndarĩ na mwĩto no niendete Ngai atĩ onake Ngai nĩ priority in fact reke ngwĩre ũguo mwĩhaki wa kĩaria nĩguo kwĩciria kĩndũ kĩrĩa niĩ kĩngĩgucĩrĩria kũrĩ mũndũ nĩ mũndũ wĩkĩrĩire Ngai mũno mũndũ wĩiguaga Ngai nĩ priority prado na gũikara manyũmba manene citingĩndisha Range Rover itingĩndisha no ingĩona mũndũ wĩheanĩte kwĩ Ngai na manaraho na Ngai nĩ priority nĩ njũĩ ũcio no atwarane na Ngai mwathani arogocwo amen Ngai akũrathime pastor ũyũ wa magegania na nĩ twakena mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũcererwo nĩ Pastor Florence na nĩ athina mbere na gũtũtarĩria gũtũtwarithia ikinya gwa ikinya agĩtwĩraga ũrĩa mũirĩtu angĩhota gũtũra mũthingu na ũtungata-inĩ na still etĩtwo nĩ mwathani nĩgetha atungate kĩgongona-inĩ tareke ngũrie pastor na rĩu tondũ mũndũ angĩenda gũkuona rĩ angĩkuona ũtungataga kuonekaga rĩ tondũ kwĩ mũndũ ũngĩgũthikĩrĩria na aigue no ende gũkuona no ende gũcemania nawe angĩcemania nawe kwĩ ngoragwo ngĩtungata kanitha wĩtagwo House of Prayer Ministries International wĩ Kanunga na koguo ũngĩũka Kanunga Kiambu nĩ ũkũngora na nĩ njũĩ woka nĩ tũgũkorwo tũkĩrutithania wĩra hamwe na hihi ona rĩngĩ ũgĩkũra kũrĩ na ũtuĩke onawe kĩrĩa Ngai akũmbĩte gũgatuĩka tondũ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩ ehokagĩra mũndũ ona kiugo kĩngĩtũma andũ arĩa angĩ mamũmenye no nao mateng'ere na kĩoneki kĩao mateng'ere na kĩrĩa Ngai ametĩire koguo ndungataga thĩinĩ wa kanitha ũcio na nĩ tũkoretwo Ngai agĩtũteithia na wega wake ũgakorwo hamwe na ithuĩ na nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na maũndũ manene Ngai egwĩka ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ ethĩ na reke ngwĩre nĩ ndĩriragĩria mũno kuona andũ ethĩ magĩtuĩka kĩrĩa Ngai amũmbĩte gũgatuĩka na no nyende kwarĩria mwanake na mũirĩtu ndĩmwĩre atĩrĩrĩ no ũhote kũrũgama na gũtetera Ngai waku ona wĩ mũndũ mwĩthĩ wĩhoke Ngai wetĩkia Ngai nĩ arĩkũhotithagia nĩ arĩgũtemagĩra gacĩra tondũ Ngai ũrĩa ũhotithagia mũndũ ũmwe no ahotithie mũndũ ũngĩ tondũ nĩ mwĩhokeku no tige kwĩira we wĩna destiny wĩna kũndũ thiaga na ũtige kwĩira nĩ mehia na mahĩtia marĩa waneka kwĩ Ngai wa ihinda rĩa kerĩ amen Ngai akũrathime na gwĩke wega na nĩ ndakena mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtũcerera studio citũ na Ngai akũrathime na gwĩke wega mwĩroreri wa mũthenya wa ũmũthĩ tuma na mũgeni witũ na natuĩka kĩrathimo na ũrĩa muma nake nĩ mwĩhaki wa kĩarie nginya tũgacemania rĩngĩ Ngai aromũrathima amen